nitugithia na ikiro tugayikwira ungioka tuone thina waku ni munene muno riu nitwikaga kindu gitagwo referral to aria angi senior aria riu mekite nao extensive surgeries na andu no basics cia kanua na kanua na rurimi na makai icio ni wira witu dental surgeon ko andu matige gwiciragia wira witu no igego ati o mundu igego turi atura ati no guo angiuka twiraga andu othe no ngiguthwo hihi ugie mutino handu gwe na muithikiri watuke ruthia rwaku mundu uria wagwo kuona mbere ni dental surgeon ungiguthwo ni murango utemwo kiromo kana haha ikai mundu uria wagwo kuona mbere ni dental surgeon tiga kururikana ku tondu wata gukora ndagitari angi matiramenya manjie gukwika maundu twanona andu magite trauma kana itagwo soft tissue injury magatemwo ikai kana ruria kiria kana kiromo magathie magatumwo uru muno ta ngonia mundu wothe ugite na gutihio kana gutemwo kanua kana iromo ni agirirwo muno akamekaga sure ni ona ndagitari dental surgeon akajia hau nigetha onako hena undu ngireke ndagitari uria uthomeire horo ucio agakone wa mbere kumuthondeka tondu andu ni marigagwo meguthie ku na moe ndagitari wa magego no wa magego tu no ni ndakimera ndagitari wa magego gathondeka kanua gothe kana oral cavity re ni kanua gaku kuma haha kahinguragwo ni njira andu kaingi kanua gaku kahana nyumba uria i murango na ni ri thingo na ni ri ceiling na ni ri floor indo icio inya cia miena yothe ya nyumba ni cithondekaga oral cavity na nicio tudira nacio murango wa kanua gaku ni iromo ciaku nicio lips iromo ithondeketwo ni muscles ni nyama iria cigucagia kana cigucagia na ikanyiha undu ati muscles no toria ukorwo na muscles cia maguru na cia moko ati ni uhotaga gwika guoko guo gakunja muscles cia kanua cia kiromo nicio iteithagia kanua gaku gwathamio na kuhinga kuhuha miruri tumaundu tuingi muno mundu andu ingi matangihota kana mateciragia turutagwo ni muscle iyo na ikoragwo ithiururukite ikoragwo i circular kana oval na nikio kanua kiromo kia mundu giko kina shape tari ya oval na muscles icio icoka ikanyitana na ingi ciguku cia makai na icio nacio iteithagia mundu hindi iria araria na hindi iria ntuge ona urahuha miruri twana tunini twa guciarwo nikio twiragwo tonge na makai meri ndie kandu ni meciragia niki guthiaga uguo monge na makai meri mako makiuga atiriri thingo ici cia mwena cia nyumba ni cithondeketwo ni makai mena eri na ni igucukaga na ikanyiha koguo kana kau ni kahota kuguciiria gagathondeka kindu gitagwo vacuum na vacuum iyo yathondekwo kanua thiini nikio kana gakionga kahingagira nyondo gakaguciiria gukagia vacuum gatua kumeria ningi gagatindika makai makahua magatindika iria gakameria nikio twiragwo tutunyite tu ikurukierera riu ini tondu uria bagiririo haria kuonga rianjagirio kuonga na riteithagio ni muscles icio ciothe rianjagia na ikiromo tondu kiromo no nginya gisil kana kihinge mwena wa mbere nigetha iria riu riingira kanua thiini kugie na vacuum gacoke gatindike na rurimi koguo riu waingira kanua thiini ugacemania kindu gitagwo rurimi rurimi na ruo wira wa ruo kaingi ni kwaria kana kanini rurimi ni ruhuthika muno kuonga na he ni tukwaria horo wa twana turia twi rurimi rwi na thina to ni turemagwo kuonga ukariga niki kana gaku no kurira kararira gatironga niguo ugacoka ugagithie kuria thiini fiu ruthingo rwa thutha ugakora area itagwo throat na throat hau niho tukinyanagia tukanengera andu metagwo ear nose and throat surgeons riu tukinyagia hau handu he ngai citagwo tonsillar region na ngai icio ni citu cia andu akanua na wira wacio ni gutuhundira kana gutunyitirira kiria giothe kiraingira kanua gitari kiega oko ni tunyamu turia twitagwo tu microorganisms ta bacteria na viruses cingigera kanua gaku hihi kiromo-ini kana kini kana igego-ini cigicoka na haria thutha irugamagirio hau ngai-ini ikirwa bai mwetere ha mutigukira ha nginya tumenye niki na nikio twana tuingi tutinda tukirwara ngai muno twanywa kindu kihehu twanywa kindu kina cukari ni ugukora twana tuingi ni twagia ngai tondu indo icio ni ciathii ciacina kanua muno ciacenjia kindu gitagwo pH ya kanua ciacenjia environment iria yuma ho bacteria iria ciuma
kanua njega rĩ cikaremwo nĩ wĩra na gũkaingĩra iria njũru ciuma hau ciĩhithĩte cigatherema mũno ũgakora mwana waku thutha wa mathaa maigana ũna mwana waku nĩ anjia kuga nĩ araturwo nĩ ngaĩ na nĩ aremwo nĩ kũrĩa na kũmeria akagĩa ũrugarĩ koguo ngaĩ na mũmero nĩcio itũhingagĩra nyũmba itũ na harĩa no ĩtagwo kanua. So arigitani a maxillofacial mũtiganagĩra ha na arigitani ũcio wa head and neck arĩa mathondekaga ngingo na mũtwe nĩ hamũrekanagĩria wathoma dental surgery nĩ ũcokaga ũngĩenda gũcoka cukuru nĩ ũcokaga ũgeka kĩndũ gĩtagwo masters degree masters degree ya kanua gaka gaitũ nayo nĩ gayanagio maita maigana ũna na hau nĩho rĩtwa maxillofacial surgeon okagĩra rĩu mbere ararĩ dental surgeon nĩ general to surgery tũrĩa tuothe tũnini twĩ kanua no wacoka weka masters degree ya maxillofacial surgery nĩ ũkora rĩu nĩ ũrahota gũthĩnja nginya na kũu thĩinĩ wa rũthĩa okorwo rũthĩa nĩ rwatũku biũ nĩ rũrenda gwĩkĩrwo tũcuma na tũcukuru rĩu ũcio nĩguo wĩra advanced wa maxillofacial surgeon okorwo mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo oral cancer na nĩ ĩrenda ĩtinio he kĩndũ twĩtaga excision na ũgakora nĩ ĩrathiĩ ĩgatamba nginya he ngaĩ nĩ ũgũkora rĩu maxillofacial surgeon nĩ ĩgũthiĩ amĩbuatĩte ona nĩ ikinyaga nginya gũkũ ngingo-inĩ o cancer yanjĩtio kanua tu speciality icio ingĩ nĩ nyingĩ kũrĩ ndagĩtarĩ a ciana magego orthodontist nĩ arĩa mathondekaga magego kũmabanga rĩu ũcio ndira na magego na rũthĩa ũcio ndira na nyama ciaku ũcio nĩ orthodontist nĩ harĩa angĩ metagwo periodontist acio nao mandira na kĩni tu acio wĩra wao nĩ gũthondeka kĩni kĩni nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhumbĩrĩte magego na kĩni kĩu nĩ kĩrwaraga nĩ nyamũ ciĩtagwo gum disease ũcio nake nĩ specialist wa hau nĩgetha okorwo hena thĩna mũnene wĩ hau nĩ ũgũkora dental surgeon nĩ akwĩra reke tũthiĩ tuone rĩu periodontist nĩ ĩgũtwĩra egwĩka atĩa na kĩni gĩkĩ okorwo nĩ kũrĩ angĩ metagwo forensic dentist nĩ kuga nĩ arĩa macokagia mahinda thutha koguo nĩ mahũthĩkaga mũno maũndũ-inĩ ta ma kũrora nĩkĩ kĩrathire na mbere kanua-inĩ gaka thutha wa hihi mũndũ atarĩ ho passite on kũragwo kana mũndũ ũtaramenyeka nĩrĩ passire on nĩ mekũhota kũrora na mone ihinda rĩrĩa okorwo nĩ mũndũ yani tuge tarĩngĩ mũndũ wanyu nĩ ahurũka no ndĩramenyekana hasa ahurũkire rĩ na nĩkĩ no nĩ haroneka he kĩndũ gĩ kanua nĩ mekũhota kũrora nĩrĩ na nĩkĩ gĩathire na mbere na kwara ihinda rĩrĩkũ forensic nĩ maroraga nginya mĩaka koguo na andũ mathiĩ igoti-inĩ namwe nĩ maugaga nĩ ciana nini matikohwo ta andũ agima nĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ta ũcio agarora tu magego ma mũndũ ũcio na mbica rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩ muoyo na nĩ akuga ĩhĩ mũndũ nĩ akĩrĩtie mĩaka 20 mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 17 guo akĩra igoti ĩhĩ nĩ athitangwo ta mũndũ mũgima okorwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ mũnene mũno no rĩu aratuĩka nĩ mwana rĩu nĩ okaga kauga ĩ nĩma mũndũ nĩ mwana no mwĩrĩ ena mũnene tondũ ndarora kanua gake ndarora rũthĩa ndarora magego kũringana marĩa mamerete nĩ maronania mũndũ ũyũ ndakinyĩtie mĩaka 14 to indo icio ciothe rĩu nĩ tũthomaga o tũkĩroraga magego maku kũrora mwana ũguo no tũkwĩre mwana wĩna mĩaka igana kũringana na magego marĩa nguona me kanua kau na kũringana na mĩri ya magego mau harĩa ikinyĩte gũkũra niĩ kaĩ ndakĩoya atĩ nginya kĩrĩa nginya skull nĩ nenehaga skull nĩ nenehaga kana gaciarwo gakorwo na kĩongo kĩnini no gĩthiaga gĩkĩhingũkaga he tũrainĩ tũkoragwo gũkũ gatagatĩ twĩtagwo sutures na gĩkĩhingũka ũguo gĩthiaga gĩkĩaramaga na ona rũthĩa rwa thĩ rũthiaga rũgĩkũraga koguo rũthĩa rũtwaranaga na kĩongo kĩa mũndũ nĩ hinya mũno ũkorwo kĩongo nĩ kĩraneneha na rũthĩa rwaku rũratigwo rwĩ rũnini ĩyo nĩyo anatomy rĩu ya kanua na ĩthiaga ĩtwaranĩte biũ na growth ya mwana na nginyagia bonnage ĩrĩ oroho tondũ rĩu mahĩndĩ ma kanua rĩ matwaranaga na mahĩndĩ ma na rĩu mũrahota kũmemenya tena x-ray tote ya batarĩte gũkorwo ĩ very complicated kĩndũ gĩa kũrora bonnage no gũthima nĩ tondũ rĩu ũngĩkorwo rĩu ũthomithĩtio rĩ nĩ ũkũmenya ũkũrora na maitho ũkona ihĩndĩ rĩu rĩigana atĩa ũkamenya ihĩndĩ rĩa size ĩyo rĩ rĩonekaga
he andu a miaka ino tiga India technology ya bonage ne kinyete Kenya ne kuona ya magego ya kuhuthira dental x-rays ciekuo ciothe na nituhota kurora maundu mau mothe nginya either clinically ne kuga turore mundu kanwa kana tuhuthire mbica kana tuhuthire ciere tungikombaini icio ciere ni ukuhota kurora maundu maria mothe mahutanĩtie na mahĩndĩ ona mĩrimũ ĩngĩ ya mahĩndĩ nĩ yonekaga through kanwa gaku tu ni ugukora ni wagĩa ni wahũrwo tu mbica na nduma mũrwaru no ndagĩtarĩ nĩ twakwĩra he tũnyamũ tũrakũra mahĩndĩ-inĩ maku na nĩ kũmaanisha wewe wa makĩria ma mĩaka 60 tondũ nĩ ũkoraga thĩna kau nĩ tuonaga gakĩoneka kuma mĩaka 60 ũgakora he mũrimũ twĩtagwo FCOD tuonaga muno mũndũ okĩte gũthambio magego na mĩaka 60 tukamwĩra na mahĩndĩ maku mena gathĩna ti mũrimũ no nĩ maronania nĩ manjĩtie gũthondeka na nĩ mawarora mĩaka ũgakora nĩ akĩrĩtie mĩaka 60 kaũndũ kau no konanie atĩ ona mahĩndĩ maya mangĩ make no makorwo makĩgĩa nyamũ ĩtagwo dysplasia dysplasia nĩ mahĩndĩ magacenjia magathirathira hinya magathondeka tũmahĩndĩ tũngĩ tũthiũrũrĩ tũmũ na tũkera mũndũ rĩu emenyerere mũno gũthondekwo magego na mahĩndĩ ta mau nikio twenda mũndũ one professional nigetha tukamwĩra ndũgetĩkĩre gũthiĩ o handũ hothe gũkũrwo magego o ũguo nĩ mũndũ toĩ wĩna mahĩndĩ ta mau tondũ ihĩndĩ rĩu rĩkoragwo rĩ rĩũmũ mũno rĩtagwo FCOD igego rĩrĩa rĩnyitanĩte na ihĩndĩ rĩu rĩtikũrũkaga na andũ arĩa matoĩ mateng'eragwo gũkũra magego matiko mahũrĩte mbica mekwanjia gũkũra igego rĩu rĩatũkĩre kũu marĩthegethe nginya mathũkie mũndũ ũcio na ihĩndĩ rĩu rĩathegethwo rĩticokaga kũhona na icio nĩ ng'ano iria igua andũ makiuga mũndũ ũrakũrirwo magego na mĩaka 60 ahatũire harwarĩte kĩronda gĩtithiraga ũgũkora nĩ tũmathĩna ta tũu tũragĩrĩirwo kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũĩ o mbica-inĩ atarĩ arahutia nginya mũrwaru ũcio nĩgetha akwĩre rĩrĩ gũthondekwo na njĩra ĩtarĩ ya kũrutwo okorwo nĩ handũ harwaru mũno harabatara kũrutwo ũgakora hau nĩho hagĩa referral ya acio metwo maxillofacial surgeons na ũgakora no matware mũndũ nginya theater nĩgetha mahote kũingĩra kũu thĩinĩ ihĩndĩ thĩinĩ biũ mathiĩ rĩu meke excision na marute rĩu ihĩndĩ rĩu rĩũmũ na ikuũ nĩ rĩkuaga nĩgetha ũgĩtĩkĩre ũhona kwa andũ matige kũhũthagia kanua mũno atĩ o kaũndũ gothe no igego matikamwonero hau dentist mũrĩ andũ mũthiĩte cukuru na mũkarĩkia magetikira magoka gũtuona mathĩna mamwe manenehaga mũno nĩ mũndũ kuga ndigũthiĩ kuona dental surgeon nĩ ena goro kinyone mũndũ ũngĩ na haha wĩra-inĩ na inyuĩ mũtirĩkara ithire katwarie ma no mwĩrĩ wa mũndũ naguo angĩkorwo he kĩndũ kĩrabuzwo nĩguo tũraugaga hĩndĩ ĩngĩ H pylori ndagĩtarĩ wothe waigua nĩ ekũrigitana tigua makiuga atherosclerosis ona nĩ mararemwo kũmĩgweta H pylori yani ndagĩtarĩ oro wothe anything that would na inyua magego H pylori is really abused na inyua magego akorwo herĩ andũ erĩ mũgũbatara mũrorerwo aitũ mũno nĩ mbei tondũ nĩ maretigĩra gũka kũrĩ niĩ marecia ndĩna goro no makariganĩrwo mwĩrĩ wao wĩna goro gũkĩra nginya mbia ngwĩciria nĩ wega nĩgetha twambĩrĩrie kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ it's really getting abused number one tarũ nĩ ũgũkora nginya andũ ũgakora mũndũ arahakwo ndoro clay nĩgetha atĩ lose weight maũndũ ma maheni biũ haya akorwo nĩ ũndũ ũngĩ ũgakora he kaũndũ kangĩ ndĩrona andũ mareka karĩrĩ ũhoro ta ũcio rĩu wa magego ngwĩra karĩa kararĩho koru mũno karahenia andũ marahenio nĩ kanyamũ karetwo slimming wires na icio nĩ indo ndagĩtarĩ ũthomete ndarĩ ari ũhoro wa nyamũ ta icio ndũrĩ waigua ngĩcegweta mĩaka ĩrĩa yothe tũtũire haha no ndagĩka na nuthu andũ nĩ mahenio gwĩ kũndũ irekĩrwo na nĩkĩo twĩraga andũ makemenyagĩrĩra ndũkerwo he kaũndũ karaumire ira na nĩma nĩ twĩraga mũndũ ta thiũrie professional dental surgeon mũrie kahe nyamũ ta ici atĩ cia gũteithia mũndũ ate kiro na no maheni matheri tondũ mũndũ ũcio ohanagio kanua ũru mũno njĩra unprofessional atĩ nĩgetha ndakarĩe nakwa nĩ ciũhagwo ndingĩagĩũkire tene ũnjuke njohe rĩu thĩna nĩ atĩ icio itingĩruta wĩra na nĩ tũrenda twĩre andũ ũguo tondũ andũ maramisiuswo nĩ angĩ maretua ndagĩtarĩ a magego makahenio atĩ wekĩrwo icio nĩ ũgũte kiro ciaku no nĩ maheni tondũ mwĩrĩ waku kĩrĩa ũrekwo rĩ ũrabocwo gũ-starve na mwĩrĩ waku gũ-starve rĩu kĩrĩa wĩkaga ũninaga nginya muscles ciaku atĩ muscles kana nginya kaũndũ kangĩ nginya andũ makũragia korairire ũkarigwo twate ningĩ kiro nĩ ũru twaciga ningĩ rĩu thĩna wa rĩrĩ thĩna wacio maragera njĩra icio cia thutha cia gũte weight atĩ nĩ wathiĩ kwĩ mũndũ akuoha magego rĩ ndĩramera ũndũ ũmwe mwĩrĩ waku ndũngĩheneka koguo ndũngĩohwo magego mweri ũmwe
ati ute kilo 30 mwiro waku wicirie ndunamenya wa mbere no wamba wa affect ginya muscles ciaku to nicio ciamba kurio koguo utigagwo oko ni fat kana body fat ukwendaga ethire itigagwo irio mwiri muscles igathira koguo hari okuohorerwo icio mwiro waku na ongereka kilo ingi 30 ogo kongereka na 60 irio renda gute na ingi thate tondu mwiro waku ni ugia ginya rebound effect na ngera nduri mwatembia mwate mahinda na thutha uhoro gutire ndwe benefit kwa ureki andu mathie kwi dental surgeon okamuria na matige gufuata muno indo ici cira advertise muno ihenya ndagitari mwega ndatinda ki advertise indo ihenya ona taru he ire tutuiguagira tha muno na nitweraga dermatologist oka haha ukoraga matiganire no ria hana indo ciendagio na indo ni harmful na indo icio no twiraga uri urenda kuigua igue matigane na indo icio harmful kindo tangeheo thibitari tigana nakio na niguo ta cucumber ni no ndimerere cucumber cucumber na nyanya koja roguo kunyoka juice ga cucumber na nyanya mutigianaga na ngothi na mai no indo cia kuhura cia kunyua dawa ati dawa na andu mariganirwo kuhwo magego ati nigetha utekiro andu ni mariganirwo ni moke kuri nie tumathambie magego tumere uria mekuria wega na mone kiro ciao ni ciathira na matiga kuria ni mathina maingi niguo thengio gicunje gia keri ni tuguka tuna Dr. Peter Irungu dentist na he undu painti atura ya bata tutige kurihio raithi tukagera njira ndaihu itikira kuriha mbeca cigugukinyia ati ono githie wigwe kaundu ni kuhota gucoka thibitari no mwire haha ndinathi wega na ni gukurora no ru tuthondekagwo ni andu amwe atono ngimucaria atiri handu ungimuruta na nikio thiini wa tabarire no ndagitari tutana murehe haha twitikie ni twikaga thara search nigetha tugatigira twakurehera taramu makinyanirie ikiro gicunje gia keri turacoka orore ndugathi hanene. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere tũcerere Kiambu Petans Plaza hũra thimũ 0707 490 390. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef gima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na ni njui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana director wa Fahari Homes na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers building 3rd floor office number T7. Fahari Homes me sawa nema sawa.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwana wakwa reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini ndi munini ni ndari na indo no ngirie maisha itekwibanga muturire-ini itekurora maisha makwa ma rucio mwana wakwa weigire musiru niguo ndukanerire thutha-ini ndukanariganirwo ni kuhe rika riaku mataro maya ndakuhe. Dial *811 447# to get mwana wakwa. Nitwacokereria part 2 ya kana gicunji gitu gya keri kia tabarira itu muthi turaro anatomy kana uhoro wigi uria kanua kahana na tukirora uhoro cio ndagitari ni atuteithia kwerewa ataramu matiganite makoragwo makiruta wira uriku. Orthodontist muthi ni twamenya ati mabangaga magego maku magagubangirwo gaikare koguo andora mega muitarigi mahingisha nto ni jonyo gutunia bica no mathi kuri orthodontist. Periodontist watura mabanga maroraga gum. Forensic dentist watura ginya no mahote kumenya uhoro wa miaka mundu cia hurukire re korwo ndaramenyekana na maundu ta macio tutanathire na ni wagenia ucio ni tondu wa ku twala point ino orotoria twiragwo Dr. the late Dr. Kifata ni nyenda kuririkana mundu na point na wira wake koguo rimwe marigitari mwagiuka waigwa ngigweta ndagitari ungi mutigakiona itari uru but Dr. Kifata ni atuhaya point agatwira atiriri ni ateithitie andu ingi muno kumenya mena shukari through tu guthie kurorwo maitho maitho haya nake tugetare ndagitari wa mahindi nona ni uratuteithia kumenya atirira ati wewe ndagitari wa magego no uteithie mundu kumenya kanena thina wa mahindi ataroi haya tucoke taru turore kaundu kage ka mwisho atiri ndagitari ngetha tuthi haria turore anatomy ni ngoretwo ngiona HIV kit test ugakora thiko ici handu ha guthi kurutwo thakame pricking kana kurutwo ya mukiha kwina ici cia arerwo arigithie swab gamu-ini kinini arafu magacoka magagithima makona result riu kiuria kiu ni ndurite nguigire okay tuthia tugathimwo thakame haha tuoya na specifically matirenda ya rurime marenda yaku ya kanua-ini HIV na magego na accuracy ya test iria cikuma irokira ku ngwiciria kiria gikoragwo gigibuatwo muno ri ni cells iria ci kanua gaku thiini na cells icio ikoragwo kanua gaku mwena wa na thiini gathondeketwo ni kindu gitagwo mucosa na mucosa ni kanyama kahuthu muno kahana kamunyore na nikio mucosa ikoragwo ikanyama rimwe no unuke kanua ugue ni uronura tunyamu kanua koguo mucosa ungimiharahara na kanyamu ni kuga ni gwetikira kunuka na ni kunura cells iria ci hau iguru na tondu cicokete igatukana na mata maku ni gukora riu sample iyo ni gukorwo ikuite cellular content ya iguru muno HIV virus ithiaga ikaingira nginya cells ini cia mundu o ciothe ona cia nyama cia thakame kundu guothe riu cia test iyo yarehirwo iri ugaciraga kugeria gwetherera kuria hihi to antibodies tondu mwira waku ungigia ka virus kana ka bacteria uthondeka nyamu cietagwo antibodies ciko cia kugeria gwethana na virus iyo kuri iri koguo ngwiciria no advancement hanini ya technology magakiuga antibodies icire no tuciethe nginya he cells ta cia kanua na o uguo roria accuracy noyo
itangĩkĩmenyeka ũhoro wayo koguo ningĩ andũ memenyere mũno tondũ nginya ũrĩa mũndũ ũcio kũhũthĩra rĩu test ũrĩa gũ scrap lĩyo tondũ ũmwe kũigĩrĩra hau igũrũ koguo ĩkuma na tũirio tũrĩa tumaho acoke auge nĩ negative koguo ĩyo nĩ kĩagĩrĩirwo imenyererwo mũno na hau nĩ mũndũ kwĩmenyera tondũ rĩu hau rĩu ndũngĩkĩmenya mũndũ aratesti atĩa no ĩrĩa of course accurate nĩ ya thakame tondũ kũu nĩkuo antibodies cia mbere ciambaga gwĩthondeka citanathiĩ ciingĩre mata-inĩ cithiĩ mũno ona ĩkorwo ĩ mata-inĩ rĩu macemania na cells icio hau nĩ magĩaga karisava koguo ũngĩharahara hau nĩ ũgũkora antibodies no cihote kũ detect kana mwĩrĩ ũcio nĩ ũrarũa na certain virus na nĩ ũkuga ĩyo hena antibodies no ĩrĩa for sure nĩ ya blood test na nĩkĩo twĩraga andũ magaikara magĩkĩroragwo mwĩrĩ wothe tikora handũ hamwe mũndũ akauga nĩ ndaroria kanua mata na no kwaraharaharire araruta tũmata tũtarĩho nĩ tondũ ndona twĩna mbica nyingĩ kĩhĩri nĩgetha na mathomo mathani ũmwe matũhĩkaga haha biũ gũcirĩ nĩ kahinda kega Dr. Peter tũrore ũhoro wa anatomy na tũgĩthiaga hau ũguo nani mwĩroreri ngoro ngĩkũririkania kamwĩra ndagĩtarĩ akinye screen-inĩ atĩ thĩinĩ wa YouTube tũrĩ kuo rĩu nĩ wĩtwĩtĩtie mahinda maingĩ na ithuĩ tũkaigua tũgakũrehera nginya oro harĩa arĩ na thaa ici nginya nĩ ũhotaga kwĩrorera ũtegũkorwo atĩ wĩna pressure maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo X thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, TikTok oro ũndũ ũmwe na Twitter guothe nĩ ũgũtũkora rĩu oro anatomy ya naihenya nĩngwĩcia nĩ ngũgweteire kĩromo ndakwĩra kĩromo gĩkoragwo gĩ circular gĩthondeketwo na muscles cia gĩthiũrũrĩ na nĩkĩo kanua nĩ kahingũka rĩu kena thingo cia mwena maya nĩmo makai nĩ marĩ tũ muscles tũnini mũno twĩ thĩinĩ na nĩkĩo mũndũ ahotaga kũhuha rĩera ũguo tũkagucoka gũsmile he tũmuscles twĩ hau na tũmuscles tũu tũngĩgĩa ka defect kana gathĩna kanini nĩho andũ magĩaga ndonyi na no ikĩragwo nĩ thaka no andũ matimenyaga gakorwo ge kawathe kanini mũno ĩyo ĩkoragwo ĩ defect ya muscles ũgakora tũmuscles ũrĩa twĩbangĩte rĩ tũkorwo tũbangĩtwo ta rũthingo rũrũ koguo tũmuscles tũngĩhĩtania handũ tũtigie kamwanya kanini mũndũ agĩthondeka nda-inĩ ya mami wao no ũkore rũthingo rũu rũtinaihũra na rwatigia kamwanya kanini rĩu mũndũ agĩtheka maso ya mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ cioka ikahĩtana rĩu ciahĩtũkana nĩho ũgĩaga kamwanya kau na nĩko andũ metaga kadonyi kana dimples na nĩguo rĩ ũthaka nĩ ũthaka no nĩ twakĩra andũ nĩ ũthaka mwega no nĩ kawathe kanini gatũmire mũndũ agĩe ũthaka ũcio mwena wa thĩinĩ wa kanua nĩ tũigua ũkorwo ũlainĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mucosa na mucosa ĩyo ĩkoragwo ĩ soft ti nyũmũ nĩ njĩraga andũ kaingĩ ũngĩhutia wĩikai na thĩinĩ na rũrĩmĩ ucoke ũhutie haha kĩromo igũrũ nĩ ũiguaga nĩ hacenjia mũno koguo ngothi ya nja ĩkoragwo ĩ nyũmũ biũ nĩ ũndũ wa gũkĩrũa na riũa na bacteria na rũkũngũ na heho no ya kanua thĩinĩ tondũ nĩ humbĩre atĩ kanua gaikara kahingĩtwo rĩu nayo nĩ yathondekirwo ĩ soft nĩgetha nayo nayo ĩkaiguaga irio ĩkaigua cukari tondũ ũngĩoya tũmaĩ twa cukari ũitĩrĩrie haha guoko ndũngĩmenya he maĩ ma cukari waitĩrĩria no ũngĩoya tũmaĩ twa cukari ũitatĩrie haha nĩ ũkũigua nĩ hacenjia mũcamo rĩu nĩ ũndũ wa layer ĩno ya thĩinĩ koragwo ĩ soft mucosa na ĩgakorwo ĩihũrĩtio tũnyamũ twĩtagwo taste buds taste buds nĩ tũrĩa tuoyaga mĩcamo na tũkoragwo tũihũrĩte gũkũ thĩinĩ na tũngĩ twĩtagwo salivary glands glands rĩ tũrutaga mata na mata maku matiumaga he ngai cia matatu andũ moyo tũngai ingĩ ikoragwo haha tha wa rũrĩmĩ makai maku nginya gũkũ mĩena maihũrĩte tũ salivary glands tũkoragwo na tũrimarima tũnini mũndũ angĩinũka erore gacicio-inĩ nĩ ũkona tũnyamũ twa white twĩ kũu gatagatĩ tũhana tũnyegerera rĩu tũkoragwo twĩ tũ salivary glands na rĩmwe nĩ twĩhingaga haha kĩromo-inĩ kana haha ikai-inĩ thĩinĩ kangĩgĩa blockage nĩ kagĩa kanyamũ getagwo salivary cysts salivary duct cysts ũgakora nĩ kaimbĩrĩra tũmaĩ twerũ na nĩtwĩraga mũndũ ndakamakio nĩ kau mũno nĩgacoka gatwĩka gegũikio kaigua he kanyamũ kauma kanyoroku tũu nĩ tũmata kana tũ mucus tũkũhingĩrĩte hau koguo mũndũ ũrĩa ũgĩaga kanyamũ kau ndagakĩmake he karĩa kangĩ kagĩa andũ marĩa kĩgwa mũno na goka harĩa makai-inĩ thutha na kau no trauma ndĩ kĩgwa nakĩo nĩ kiumu tũmakori tũu twakĩgwa ũgĩtũtanuka
tuthecaga tu glands tu na agathecwo ri gakamba kwihinga nigetha gatigaite mata mothe ugakora riu ni kaimbirira na twira mundu ndakimakio ni kau gacoka gagaturika na uhoro wako gathira no mwena wa thiini ungigia karonda gatarathira ni twenda utinda tugicokera uguo karonda gatarathira thutha wa thikũ 3 kana kiumia kimwe ugoka ukona dental surgeon tondu karonda gatarathira guku makai-ini gutie gukona turonda ungiona gatirathira ukamenya he kaundu karageria gutwira na ni kaundu tungienda tufuatirire muno gatigakoge cancerous kana gatigakoge kindu gitagwo autoimmune mwiri waku no wanjia kwihura ugakuhea turonda guku kanwa nya wina turonda tutathiraga na ni tumwe ni guthama tuthamaga no he turonda tukao twi nomo twitagwo aphthous ulcer aphthous aphthous re aphthous ni APTH ndio wandika maundu maku hau ikoragwo APTH aphthous kwa rima gwandikite F ni ndio ameandika F ni ndamenya hiyo ni aphthous ni APTH OUS aphthous ulcer re ni kanyamu kaumagira na hathi-ini keruo muno na gakorwo itha thiini wa kiromo na hathi-ini kana iguru wa kini na ni koru muno to gatire ka nginya mundu arie mucere na ni kanyamu kanini muno ka white kau ni aphthous na rimwe gakorwo ge traumatic kana ke andu mena allergy andu aria me allergy ni no magie kau gakora tondu mwiri wao ni ikaraga ukiria tagari ni maikaikara kagia kanyamu kau hau kanwa gagacoka gagathira gakorwo ge keru karangi wa white na gakorwo ge gathiururi kaingi kagwo gukorwo ge kamwe kana twiri icio nicio cietagwo simple aphthous no cingiingiha cinenehe muno icio cietagwo major aphthous icio riu no twende mundu oke nigetha turore itigakoironanirio uguo turoga immunity ya mundu ucio ithi kana autoimmune na nyingi itinda igicokwa kauga riu ri o thiku igire ciathira kamwe gathira tungi tukaumira iyo niyo dalili no ka aphthous kaingi ona kareho muno ni gwikinya magego ukahitia na mukinyo ugateretha ugathii witihitie haha ihinda-ini ria thiini ukinira muthenya umwe kaigwa kanyamu karatura riu kau getagwo traumatic ulcer kana traumatic aphthous haya na uhoro wa hau ha kuria kigwa tutanariganirwo ri ukoraga mundu arikia kuria kigwa ri ndi kana ni gukinya gikinya mago mundu igwa metherete shua me masofti matheraga muno kigwa ni kiega andu mangimenya kuriaga ri fibers icio ri umenye ni mahuti momu muno no guo umenye mahuti mau riria uratanuka ugikaria kigwa mako makigerera ndi kana andu ni menyaga ukiria mundu ndariaga tu na haha magego irio imwe cirugana guku nja wa magego na ingi na guku thiini no watanuka ugiathamia ria keri iria ciuma nja igacokio haha thiini na iria ciuma hau thiini igacokio na nja ikoragwo githii kinene muno na ikio mundu erumaga ikai hihi irio ciagia cama muno tondu ikai riko rigitindika iria ciuma nja cicokio thiini rigakorwo ririganirwo magego meha cigagicemania ugeruma ikai kana kiromo koguo ri to irio ungicire taru ni ngihota nyanjie kuigwa he kanyamu ndiririria karugitwo wega kana kindu nyambagire guita tumata uguo tumata igwa salivation iyo ni reflex ikoragwo brain riu ti wira wa kanwa iyo itagwo brain reflex na ni wega uguo wa migweta tondu brain reflex iyo ni tuhea guteithagia handu ni guteithagia kamurimu ka ngai cia mata ikoragwo haha rungu wa brain reflex ni reflex reflex ni kuga riri tiwe wenda gwika undu ni gwikora wekora reflex ni kuga atiriri ngai ici ikoragwo rungu wa rurimiri citagwo salivary glands na ingi ikoragwo haha mwena citatagia mata kuma haha iguru ciathe itatagia mata kuma haha thi wa rurimi kuri andu ona moya rurimi iguru hanini uguo ukona tumata twa minjuka tondu riu rurimi rwoka iguru ri rugucagia ngai na iguru na ni igukuite tumata haha riu tukagerera kamufaifu-ini gatuo salivary gland iyo ri tondu ni kanyama gakorwo gakiiga mata na guthondeka ri rimwe ni kagia kahiga getagwo cyalolith iyo ndukandike ni ndaihu ona tiga kugwe cyalolith ona kugweta kukwene kurakirehe ati cyalolith ri ni salivary gland stone tumite uguo kahiga ka ngai cia mata kahiga kau ri gakorwo gagiuka hihi muno ni undu wa minerals iria ci mata-ini tondu mata maku makorwo makuite indo nyingi makuite minerals cia calcium phosphorus minerals ni tucumbi tutwite tucumbi na tucumbi tukorwo tugikuhe tumaundu tuingi muno kanwa na kubalance tucumbi tu rimwe ni tuthia handu hihi ngai yaku ikahingana kamuberethi ga kuruta mata tucumbi tukanjia gutigwo na thutha
twatigwo na thutha twacemania rĩ tukanjia guthondeka kahiga rĩu tukanjia kũmagerera twomagara rĩ tũblokaga ngaĩ ĩyo twami block rĩ kaihũria mata na thutha rĩu nĩ ta demu ũrĩa yakagwo ũrĩa mũndũ ahingaga rũĩ ũgeterera maĩ matigwo na thutha ngaĩ ĩyo harĩa yahingĩrwo gũcoka na thutha mata manjagia kũihũra hau na ũgakora atĩ mũndũ he mũndũ ũngĩ ũka kwĩrĩ ũrĩa turĩtwo nĩ haha ona ndahota kũrĩa na acoke akwĩre hĩndĩ ciothe ndona irio kana ndaigua gũkĩrugwo ruo rũu rwakwa rũraingĩha maita 10 ũcio nĩguo mũrimũ wa kanyamũ kau getagwo salivary gland stone nĩkĩ tondũ reflex ĩrĩa wanjũria rĩ hakiri ciaku ciaigua maniũrũ maigua nĩ kwanunga irio kana macio nĩ thani-inĩ brain yaku yanjagia ku-activate kanua gaku gũkera tondũ kũrĩa irio iroka rĩu gĩthĩi kĩa mata kĩanjia kũruta wĩra na ihenya mũno tondũ naguo gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũmeria irio nyũmũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ bagĩrĩirwo kũmenya na arĩa matoĩ magerie atwĩrire atĩ tũgatanukaga irio 10 maita 14 tutanameria 14 times is the least you should chew food ni 14 no hau hena gathina to ni jo andũ aingĩ matingĩtara na rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga reflex ĩyo nĩ natural no ngwĩcia no kũgeria kwĩra andũ atĩrĩrĩ tigai gũtanuka maita merĩ mũmeretie ta njĩraga andũ tigai kũmeria ta ngũkũ gatarĩ kũhũta naguo no kũhũta no reke andũ mameragie irio thutha wa gũtanuka maita maigana ona na nĩ reflex actually mwĩrĩ waku gũtirĩ kĩndũ kĩhetũkaga haha ũrona hetagwo mũmero gĩtegũthĩtwo wega na kĩngĩhetũka mũndũ nĩ gũtangwo tangwo kaigua nĩ achoka nĩ ikianja nĩ ahaya nĩ akorora tondũ nĩ kĩndũ kĩu rĩ mũmero nĩ waigua kĩndũ kĩu gĩtinathĩo wega kĩndũ kĩu nĩ kĩoma mũno nĩ kuga kanua kau gatirĩ na mata rĩu reflex ya mata ĩgũkagĩra hau atĩ mata mokaga nĩ gũtũmwo makerwo rĩu umai mũrĩ aingĩ mũthiĩ mũkorane na irio icio tuona thani-inĩ tondũ nĩ igũikio kanua nĩgetha mũci soften arĩa mawe science nĩ ndĩmarikanagia atĩ digestion ĩragwo yanjagia kanua ndiũ kana ũririkane science digestion starts in the mouth na nĩ tũgũcokereria ro rĩu nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ hyaluronic acid tũtiriganĩirwo icio ciothe HCl na digestion na saliva nĩyo the first tũtio digestive enzymes cianjagia rĩu hau he mata at least tũtiagwĩte mũno cukuru tũtietete school fees so tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ thank you Lydia gĩa gatatũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na Dr. Peter Irungu ndũgathiĩ haraya ndũkahĩtũkwo nĩ waigua mwĩrĩ ũnyitanĩte wothe ndiũ kana nĩ ũraigua kaũndũ kau nĩ tũgũcoka nĩ tũkũrora makĩria ndũgathiĩ haraya No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungaponelea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect
Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama, we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu, man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolee hii element. At least tukuone venye unakaa, bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhaririye inoro hwaine. They are the ones who signed. So let them go to Social Health Authority, ask what is their claim, how much they have been paid, why they are not being paid. Please don't speak. If RUFA have issues, all their press statement I have answered here. Minisa wogi mawamwere guteaniria makayama ugumania ruhonge-ini rwa SHA. Tuguthie na mbere na kugoma kuringana na uria arenda tondu ona kene ndaiguire akiuga ati ni tukumenya etagwo Kahiga na ithuĩ ni akumenya na ithuĩ twĩtagwo andu a biashara. Mihango ya biashara na ukui taoni-ini ya Nyeri gutharario ni ngucanio ya thama ya matatu. Nĩrĩngĩ na gũthikũrio kwa Binzaro rĩrĩ mihango ya ũthikũria ĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ. Ciũria cia kana ngwatanĩro njerũ ya Kenya moja nĩ ĩkũnyita thing'a kwĩyumĩria. Ungenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũrũ wa maitũ ndirona mwarĩ wa maitũ tanyitĩtwo mĩgwate magatũneanĩra mũndũ hana take. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiaga na mbere na igongona ndĩreciria atĩa rĩngĩ rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩega kuuga maũndũ mau, no ti rĩega heanũ njigũthikĩrĩria. Mami nĩ akoragwo endete icanjama mũno. Nĩ ndĩraririkana hau mbere-inĩ arĩ na thĩna mũnene gwĩtĩkĩra mũrata wa Anupama, no rĩu gwakinya nĩ muku nĩ amwĩtĩkĩra na ihenya. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Welcome back to gicunjĩ gĩa gatatu kahinda-inĩ gaka ũmũthĩ tũrarora anatomy kana ũrĩa kanua kahana, kanua to magego, kanua to rũrĩmĩ, kanua nĩ ũraigua kũrĩa guothe kaumĩte. Na ũndũ ndĩranyita na Dr. Irongo agĩtũtarĩria dentist kuma harĩa Shine Dental Clinic nĩ atĩ kuma kĩara by the way nĩ nyonaga ona andũ a reflexology magĩtwĩra ũguo like ahe kĩara gĩkũmoya ũkaigua ona ũterĩtwo ũkaigua brain haya kahutia kĩara gĩa gatagatĩ ũkaigua nĩ ma pressure nĩ ambĩrĩria gũthiĩ he handũ ekuhutia magũrũ ukaigua yani soro ni hindi ndira understand reflex na ndi tuo kwendaga no nĩ wekora nĩ weigua koguo na mata kuihura kanua ti mũndũ okawa kĩenda na tũrĩ hau tũgwete mũrimũ kana condition etagwo xerostomia. Xerostomia. Eyo nitũrĩmtamĩrwo ra radio-inĩ. Ngũcia ntũgwetete xerostomia nĩ kũũma gwa kanua. Yes. Xerostomia nĩ kũũma gwa kanua ũgakorwo mũndũ ũcio magaĩ ciake itiraruta mata ona hanini
na kaingĩ nĩ tũmona nĩ koragwo dalili ya mũrimũ ũngĩ munene muno ta andũ a mũrimũ wa cukari nĩ mageragĩra face ĩyo makauga kanua kao nĩ karaikara komĩte mũno na etwaranaga na maũndũ ma kũnyota na kĩ okorwo ti ũguo xerostomia nĩtũkũmĩona na andũ mena autoimmune disease ũgakora rĩu mwĩrĩ nĩ ũwĩhũrire nginya ngaĩ nacio nĩ ciambire ciĩrwo bai mũtige ciaga kũruta mata kanua ka mũndũ gaikara komĩte mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ wa mbũita kanua katarĩ na mata kanyitanaga mũndũ ndahotaga kwaria mũndũ ndahotaga kũrĩa tondũ kanua gaku ka operator nĩ gũkorwo ke moist na kanua gaku gatuĩka moist nginya haha ũngĩrora kĩromo gĩaku gara na rĩu nĩ ũndũ wa karainĩ kagereire hau rĩu mata matikĩraga hau kuma na nja mangĩkĩra hau gũka na nja rĩu nĩ matoretwo wĩra no kuma na hau gũcoka thĩinĩ rĩu makorwo makĩgeria kũ-moisten kĩrĩa gĩothe gĩ kanua ũhote kwaria ũhote kũrĩa ũhote kũhuha mĩrũri ũhote kũina rũrĩmĩ rũhote gũcera na nyama ciaku cia kanua irekanie tondũ ciaga mata inyitanaga ciothe ũkaigua ngwĩciria andũ nĩ moĩ ũngĩmakio nĩ kĩndũ ũiguaga kanua komo rimwe iyo no reflex ĩngĩ tondũ thakame yambaga kweherio rĩu kũndũ ta mata nigetha thiĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo flight mode kana mwĩrĩ waku ũthiĩ rĩu wambe wĩhonokie rĩu nĩ tũgũcokerera ũhoro wa mata baadaye nĩkĩo ngĩthitũrwo nĩ kĩndũ igua kanua komo rĩmwe nginya wethe tũmaĩ rĩu ũkahehie nĩguo ngaĩ ririkanaga ngwĩcia mũndũ rĩu ehega nĩkĩo wagweta hau ndakiuga mwathani akĩndeithie mũno tondũ wĩra wakwa nĩ wakĩona nĩ ũrabatara mata maingĩ mũno koguo aheage mata mwathani ndũkanareke nyũmĩrwo nĩ mata tondũ rĩu ũkahoyaga ũguo tondũ ndĩrakora ndũngĩhota kwaria ũngĩmakio andũ nĩ mũndũ nĩ anamaka hihi ona ngathi ngĩkĩremwo kwaria ona ndĩkĩrĩ na ujuzi wa media nĩ ngũkĩhota gũgĩthũkũma ndũngĩhota na ũcio nĩguo bata wa kanua na nĩkĩo tũrenda andũ mamenye indo icio ciothe nginya koguo mwathani andeithie ndikanome kanua ndikanamume mata na andũ magatigaga gũtua mata nĩ mũtugo mũru mũno nĩ kwendete baithĩ haha wagweta rĩrĩ ha brain reflex nĩ ndakwĩra nginya ũrĩa rĩrĩ niĩ nĩ nyendete reflexology so tũro haha he brain reflex Dr. Irungu na nũga tũtigatue matari nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoraga nĩ waira ngoro especially twĩ pregnant hĩndĩ ya periods hĩndĩ ũngĩigua kitu kĩũndũ tarũ nĩ ndiendete maguta ma kũruga mũno tũhĩtanagia ũkaigua iyo no reflex imwe ni reflex ya brain ni connectedwo tondu riu mind ya brain yaku ri nayo i connectedwo na kanua ati kona maguta kana kacama irio cina maguta riu hakiri ciaku ni ikuga ndikwendaga maguta koguo mata mau no magĩũke maingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩtĩkĩrĩtio tondu no hĩndĩ ĩyo tu no ũkĩhithe handũ ũmatue tondu no magĩkũhe kĩndũ gĩtagwo nausea hihi ũngĩmameria ngũkanagia andũ arĩa wĩra no gũtinda magĩtua mata gũthora mata rũgĩtuaga thĩ tondu reflex ĩyo ũraigua rĩ kanua gaku karuta mata gĩthĩi gĩkĩ rĩ maigana kanua rĩ na nĩkĩo kanua gaku gataihũra mata thaa ciothe atĩ ũkaigua kũihũrĩte ona ndũmenyaga quantity ya mata no nĩ wĩkoraga ũkĩmeria tũmata ũtoĩ ĩyo rĩu nĩ reflex tondũ rĩu gĩthĩi nĩ kĩaruta tũmata nĩ twaigana volume ĩrĩa ĩkũiganĩte nĩ tweherio twamerio nĩgetha tũngĩtũke na tarĩu mata tũrutaga maigana tũproducaga mata maigana kũngĩgatuka nĩ volume nene ndakwĩra ũikaraga ũkĩmeragia tũmata hihi no ngarita ona akwĩta ithano tondu ndagika wikaikaraga ukameria mata ona utekwaria na mundu ona mukiaragia ukihumuka kurikia ciugo imwe mundu ni ekaga uguo ukameria mata riu koguo mundu ni akora rita nyingi muno ni ciarutwo ukimeragia na reflex yo niyo njega tondu hindi yo wameria ri brain yaku nĩ ĩtũmagĩrwo signal ĩkerwo rĩu tũrute ũkahũra tũtirenda mata maingĩ na nĩkĩo waigua hĩndĩ ya kũrĩa mata maingĩ hato brain nayo nĩ ĩragwo rĩu irio ici rĩ maitho makwa mathima mona nĩ thani ng'ima rĩu thani ng'ima ndĩngĩrĩo na mata rita nuthu ũkona brain nĩ yongerera no warĩkia kũrĩa mata mau makanyihio tarĩu kĩrĩa akorwo tuge mũtumia nĩ pregnant kĩndĩ matetere hau ha gũtua mata rĩmwe ũkoraga ti mũtumia ũrenda tũmĩtaga kĩ magĩa kanozia tukarĩrĩ gagũkorwo rĩu nĩ arachoose rĩu mwĩrĩ wake ũrachoose indo nyingĩ mũno tondũ rĩu wĩna hormonal changes na rĩu icio part ya icio nĩ indo cia kũrĩa kana kĩndũ kĩranunga nĩ ũgũkora rĩu icio no cio ciongagĩrĩra mata mũtumia pregnant ongagĩrĩrwo mata nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩndũ itha gĩa kũrĩo kana kĩndũ kĩanunga tondũ nayo smell yaingĩra kanua ĩgeragĩra haha orona ĩgĩikũrũka gũthiĩ mũmero na nĩkĩo wanungia nĩ ũkũigua ndaigua mata maingĩ ho rĩmwe ũcio nĩ etĩkĩrĩtio kũmatua hanini no tũmeraga atĩrĩrĩ ũngĩnyihia gũtua mata
mwĩrĩ waku nĩ ũigananagia balance ũgatiga gũtua kũigua mata makĩingĩha no ũngĩthiĩ na mbere kũmatua mwĩrĩ waku ũiguaga nĩ kũ-lose ũiguaga ndũrĩ na mata maiganu nĩkĩ tondũ marĩa ũthondekete ndũĩ mathiĩ kũ koguo wongagĩrĩra ngia ya kũruta mata maingĩ ũcokie volume ĩyo ũtuire rĩu ũkĩimagine watinda ũgĩtua ndagĩka mwĩrĩ waku ũthiĩ ũnyihĩtie mata nacio glands ciaku kana ngai ikongerera mũrutĩre wa mata rĩu ũgũtinda ũgwĩtagwo cycle rĩu ũngĩenda kũ break cycle ĩyo rĩ no kũmeria mata mau nĩgetha mwĩrĩ ũiganane ũigue rĩu ndũrĩ na urge rĩu ya kũgĩa mata kanua ĩnĩ good haya rĩu ngai nĩ twaria ũhoro wa kahiga kau na ruo rũu rũkaga nĩ ũndũ wa irio koguo mũndũ wothe wĩna ndariri ta icio agoka akona dental surgeon tondũ ithuĩ no ithuĩ tũgũkũria kĩũria kĩu thĩna ũcio nĩ ũkaga wona irio wauga no mbica ĩhũragwo tukona kahiga ke handũ na either okorwo nĩ kanyamũ tũngĩhota kũruta rĩ nĩ tũgatindĩkaga nyamũ ciĩtagwo marsupialization tũgũgatindĩka kahora tũgakahinyaga ũkakaumĩire duct-inĩ okorwo nĩ ihiga inene tũgagũtũma rĩu kũrĩ andũ acio megwĩtwo maxillofacial surgeon nĩgetha meke extensive surgery ya kũruta ihiga rĩu na nĩtwĩraga andũ okorwo wĩna kahiga ta kau na wanerwo tiga kuhuthia gukaruta tondu uria gegũthiĩ gakĩnenehaga gegũthũkia tissues kana nyama iria ciothe cithiũrũkĩirie hau cigie kĩronda tondu rĩu ciaihũrio mũno ihiga rĩ nĩ gũkua nacio igũkua rĩu wahota kumania na kũgĩa kĩronda kĩnene mũno haha rungu wa rũrĩmĩ wĩkore nĩ wagĩa mũrimũ mũnene mũno ũgũbatara hihi gũthĩnjwo mũno koguo na arĩa manerwo tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ meragwo nĩ kahiga angĩ makahuthia atĩ no kahiga reke gaikare nĩ wega gakarutwo na ihenya maica maku magathiĩ na mbere rũrĩmĩ nĩ ruo rũrũ no patia kanua muno nĩ ruo rĩu rũthondekete floor ngai ciĩ rungu na ngai nĩ ko inyitĩtwo nĩ muscles ciĩna gũkũ thĩ tũ muscles tũu nĩ tuo rĩu tũtindĩkaga rũrĩmĩ igũrũ na thĩ na tũ muscles tũtũ rĩ nĩ nyendaga mũno kwĩra andũ ũhoro watuo ũngĩrwara igego rĩrĩ ona tũtanaria rĩu ũhoro wa rũrĩmĩ igego rĩrĩ rĩenjeke rĩgĩe irima inene mũno mahira mau rĩgĩe mahira magĩre na gũkũ rungu wa igego nĩ mokaga ũkaimba haha rungu wa rũrĩmĩ haha ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo Ludwig's angina Ludwig's angina nĩ emergency ya magego njũru mũno nĩtũrĩrora don't to emergencies nĩyo nĩ imwe ndega gwĩta tondũ andũ nĩ mamĩhũthagia rĩrĩa manjia kũimba haha na matireciria nĩ igego no kaingĩ ũkorwo yumanĩte na igego rĩa mũndũ ũcio kwenjeka na akarĩtũria hau rĩrwarĩte ona akoraga nĩ imbaga hanini akĩimbũkaga no ndarathiĩ gũthondekwo rĩa mũico hakagĩa infection nene mũno haha rungu wa rũrĩmĩ ĩkoya rũrĩmĩ rũrũ na igũrũ tondũ rĩu haihũraga he nyamũ ĩtagwo cellulitis nĩ ũmĩiguĩte na ndagĩtarĩ aingĩ mũno cellulitis nĩ nyama kũimba o ũguo ciuma nini rĩu cikaneneha gũkaihũra maĩ kũu thĩinĩ maĩ mau maihũra haha rungu wa rũrĩmĩ rĩ moyaga rũrĩmĩ na igũrũ makarũ displace rũgoka rũkahinga mũmero haha nĩkĩo ndakwĩra wĩko dental emergency na yumanĩrie na igego tu koguo rĩrĩa mũndũ angĩigua nĩ araimba haha nĩ wega agateng'era kwĩ dental surgeon ũthondekwo na ihenya tutikagĩa kamweke karĩa ũngĩgĩa Ludwig's angina cellulitis yo tondũ yahinga mũmero haha ũkora mũndũ ũcio ndarahuhia maniũrũ matirahetũkia rĩera tondũ ndakwĩra maniũrũ mahingũkagĩra harĩa thutha he throat rũrĩmĩ harĩa rũkinyĩte harĩa mũico rĩ ũngĩrwoya igũrũ rũhingaga gacĩra kau ka maniũrũ na rũgakũhinga kanua rĩu ũkora mũndũ ũcio ndarahuhia nĩ aimbire mũno angĩkorwo na kũu icagi-inĩ gũtirĩ mandagĩtarĩ gũtirĩ thibitarĩ hakuhĩ mũndũ ũcio no ũkore agĩthiĩ hatĩka-inĩ nene mũno na gũte muoyo wake nĩ ũndũ wa kũhingwo tu kanua nĩ kũimba kũu ĩyo ĩtagwo Ludwig's na nĩkĩo ndenda andũ mamĩmenya tondũ kũimba ti kuo gũkũmũnina ekũninwo nĩ rũrĩmĩ rũu kuoywo igũrũ nĩ kũimba kũu rũhinge njĩra ĩno yothe na mũndũ ũcio nĩ twĩraga andũ aingĩ narĩa hihi mangĩtũthikĩria maicagi-inĩ mena ka knowledge kanini ka medical ũngĩkareherwo mũndũ ta ũcio imbĩte biũ rĩu ndarahuhia nĩ athiĩ kĩndũ gĩtagwo respiratory distress atĩ mũndũ ũcio rĩu ndarĩ na rĩera rĩraingĩra atũrĩkagio karima haha mũmero-inĩ getagwo tracheostomy na kũngĩkorwo nĩ kũũru mũno na gũtirĩ njĩra ĩngĩ nĩ atũrĩkagio nginya na kanyamũ ga bairo iria cia tene cia beak icio cia beak tondu gutire thibitarĩ na kĩna nĩ wega tondu o kanyamũ kau tũkũmũtũrĩkia tũu ahuhie nĩ egwĩtĩkĩria mũmũhe time ya kũmũkinyia thibitarĩ kũrĩa mũngĩthiĩ tondu nĩ arahuhia rĩu haha ũngĩbutia rĩ he tũnyamũ tũrĩa twatindaga tũgĩthaka natuo twĩ ciana tũkorwo twĩ tũmũ nĩ twĩtagwo tũcartilage twa trachea trachea ĩgereire haha na tũnyamũ tũu tũkorwo twĩ soft
na gatagati gatuo nĩ tũringi tũkorwo tũiganĩrĩirwo koguo mũndũ angĩgatheca biũ handũ hau nĩ gegũtũrĩkia na gekũingĩra hau na mũndũ ũcio rĩu no anyitĩre kabairũ kau ekũhuhia na hau na nĩ egũkinya thibitarĩ gũkĩra andũ merore mũndũ na nĩ atigire kũhuhia gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩmũteithia tiga gũtũrĩkia hau nĩ twathomithagio ũguo mũno na ikĩo ndagweta nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na ka medical knowledge na nĩage kũrĩa icagi-inĩ tondũ no kuo onao no matũthikagĩrĩria kũraihu mũno kũndũ hihi gũtarĩ na thibitarĩ mũndũ wothe angĩimba ũguo atũrĩkio karima hau tracheostomy arĩa mangĩona kanyũi kanini matũrĩkio hau kabairũ gatũrĩkie mũndũ ũcio anjie kũhuhia ahote gũkinya thibitarĩ tũrĩkie na kĩrĩmĩ andũ matige gũtwara twana twao kũrengwo kĩrĩmĩ ĩtagwo uvula uvula rĩ no kanyamũ ga kũhingahinga haha indo itikakĩhetũkie ũguo na irio itarĩ meri koguo gaka gatirwara kahana ũkio ikairĩrĩ gũkũ thĩinĩ koguo andũ arĩa matwaraga twana tondũ ndĩmoragia atĩrĩrĩ no mũrehe mwana waku kwĩ Dr. Irũngũ kũrĩa Shine Dental arenge mwana ũcio kĩrĩmĩ ndangĩhota ndangĩtĩkĩra koguo mwakĩmũtwara na kũu thutha kũndũ gũtarĩ nginya thibitarĩ mwĩrũ arengwo na njigua atĩ tũrengagwo na gaciko ka irio anga na gatũ andũ mamenyeru maũndũ mau nĩ mahetũkio nĩ mahinda na mekagwo nĩ andũ kũrigwo andũ maugaga mwana arahaya nĩ kĩrĩmĩ na kĩna hĩndĩ ĩyo rĩ mwana ena infection ya gĩthũri koguo kĩrĩmĩ gĩtiaragĩrio gĩtũraga hau kĩrĩmĩ gĩtingĩtuĩka abnormal tigũtuĩke kĩrĩmĩ gĩake nĩ kĩnene ona kĩngĩneneha gĩkorwo gĩgĩtwarana na rũrĩmĩ rwake na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩneneha abnormal atĩ gũtuĩke nĩ mũrimũ gĩtingĩhota na ihenya haha rũrĩmĩ rwĩ tũnyamũ tũimbaga haha twĩrĩ kwanja mũndũ angĩrĩa iembe rĩtarĩ rĩru ũiguaga tũnyamũ tũimba rĩu no ũkĩmeria rĩ ũkaigua ta tũragũtheca haha igũrũ tũu no tũ taste buds na tũkoragwo haha mũico na ti mũrimũ koguo andũ matige kuga ndĩronire ndĩna tũthundo haha rĩu ndĩrona ndĩ mũrwaru no nĩ tũkĩra mũndũ ũngĩona ta karagĩkũgia mũno rĩ ndũke kwĩ ndagĩtarĩ tũkwĩre nĩ gatũ no nĩ gakoragwo ho ũngĩgucia rũrĩmĩ rwaku nja biũ gĩcicio-inĩ kona tũnyamũ twĩrĩ haha tũimbu haha ũguo tũu rĩu tũkoragwo twĩ tũ taste buds twa indo iria ndũrũ ta cumbĩ ndũ ndimũ ũngĩrĩa icio rĩu tũu nĩtuo tũimbaga taste buds icio ingĩ ciothe ciĩ gũkũ njĩre andũ na ihenya tau area na ya mbere nĩ camaga cukari na nĩkĩo kaingĩ andũ mahutagia haha mbere na gũkorwo kana nĩ cukari kana nĩ gacamu kana nĩ gacamu rĩu gũkũ gatagatĩ ũgakora na gũkũ mĩena kwĩna cia cumbĩ iria itiganĩte ũguo iria cia mũico nĩ cia indo sawa kana bitter nĩko keo ya igũrũ wa kunda kĩndũ bita mũno kana sawa good ngwĩciria nginyagia hau ndagĩtarĩ mahinda mathira ũguo na matinathira nĩ tondũ nĩtwarĩkia gĩthomo mathira nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ ndagĩka citũ nĩ hau ciathirĩra na mbica icio ingĩ nĩ tũrĩcirora kahinda kangĩ na nĩ twarĩkana nawe nĩ ũrĩka tũrore ũhoro wĩgiĩ dental emergencies nĩtuo tũkĩririkanaga harĩa ha xerostomia maũndũ maingĩ watũgwetera cyanolith no na rĩu cyanolith hau hakiri kega reke twambe twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Magego nĩ mateithagia ataaramu na arigitani kũmenya mũndũ ena mĩaka ĩigana. Atĩ no ũthimĩrwo magego maku na ũmenyekane waciarirwo rĩ. Ndonyi ikoragwo irĩ wathe rĩrĩa maso cia makai ciarega kũnyitana wega igatigia karima. Ũguo kũgĩa na ndonyi ti ũthaka amu nĩ wathe cia muscles iria ciagĩte kũnyitana makai-inĩ. Ũngĩkorwo na karonda ga kanua na nĩ gakĩrĩtie wiki ĩmwe gatakũhona thiĩ thibitarĩ. Gũthĩa kwa irio kwambagĩrĩria kanua ũguo tanuka irio wega mbere ya kumeria. Dr. Peter Irũngũ tũririkane kũrĩa tũgĩũkora. Mũndũ wothe angĩkorwo na thĩna wa magego na kanua na kĩrĩmĩ na kĩromo nĩoke kũrĩa thibitarĩ itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road stage ĩtagwo Maziwa nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza na andũ nĩ magwethaga mũno Wambui makĩnjetha na ngakena tondũ nĩ macokaga makanyita na hihi nĩ ũkĩmaheaga namba ya thimũ na nĩ ĩkaga wega na ũrĩa ũngĩhota ũngĩtwaga mũno ũingĩre thimũ-inĩ ũthiĩ kũrĩa kwa Google search wandĩke rĩtwa Shine Dental Clinic kana wandĩke Dr. Irũngũ Peter kũu ndũngĩũra na nĩ ũgũka ũtũkore. Asante. Thank you so much. Aya, ithuĩ tũgũtigĩra hau ũhoro wĩgĩmaine na magego. At least rĩu nĩ wataũka kanua gaku na nĩ wona atĩ mwĩrĩ ũnyitanĩte kuma haha nginyagia kĩara-inĩ kĩa kũgũrũ
kunyitana guothe kuri guothe wandirikania nginya ore tonaga atengeri makiro matikahuthire steroids tondu no icirie ndanamenyekana no ni ciguthicionekane thiini wa thakame makarigwo zimejulikana aje ekunywa cikorekwo cie misuli-ini so yani I think health is netwara tugaga thi nimwe ugeragira bara ya Kiambu road ukomira Thika road ugatuikania au ukomira Limuru no tauni mwiri niguo hana thank you daktari ogima mwega wa mwiri nginya wa kanua nitukwira ma ni kirathimo utongo uyu ndungigurika andu itu na ni wega hithira nginya tungihota guthomithio ta haha nginya uria twero kuiga kanua gaitu ge clean itikira tu tondu nginya kamukinye to muhaka ugure nduka-ini gakore hau wikinye menyerera ni tondu rona guo no igwa tiginya mageo kurwara no magutwariririe ndagitari ni agutiri uhoro wa ngoro tukiambiririe uhoro wa nginya uhoro wa ngai na maundu macio mothe na tondu ni kaundu ngigiririria tu no theruri ndugitikire gwikagwo asanti kwa heri